Arũme atandatũ mekũrokete kĩbarũa o ta mũtugo wĩra wa kwenja kĩoro matekũmenya erĩ ao matikũinũka marĩ muoyo. O magĩthiĩ na mbere na kwenja kĩoro menjete futi 40 tĩri wa hobokana na gũthika erĩ arĩa mauma irima thĩinĩ, amwe aya angĩ ana mekũgucagia tĩri marĩ nja. Aikari a itũũra rĩrĩ metirwo nĩ mbu. Gũkũ Kĩangai Secondary nĩ kũraheanĩtwo wĩra wa kwenja cioro na kwa mahĩtia kĩoro kĩrenjwo harĩa hatagĩrĩirwo, kĩrenjwo harĩa gĩkuhĩrĩirie kĩrĩa kĩngĩ harĩa kĩenjetwo. Rĩu kuma na andũ erĩ mekwenjaga kũu thĩinĩ na kuma na angĩ ana mekũgucaria tĩri gũkũ igũrũ. Kwa mũtino mũru tĩri wamomoka wagwĩra acio mauma thĩinĩ. Ndoo ici na macembe maya nĩcio kĩrĩndĩ gĩoka kĩhũthĩrire na gĩateithia gũtaha tĩri kwa ihinda rĩa mathaa 3 kĩmurutio. Erĩ aya marutwo matekũigua na matwarwo thibitarĩ ya Karatina General kũrĩa manĩrĩirwo gũkorwo makuĩte. Ũmwe wa arĩa mekũgucagia tĩri na atigaire atigĩtwo na kĩeha na kĩmako. Wĩra tũtingĩruta rĩngĩ, niĩ ona ndingĩũruta rĩngĩ. Tondũ acio twenjete nao cioro nyingĩ mũno, tũkenja kũndũ kũingĩ mũno, no rĩu ũcio uma mũtino ũtarĩ ũtangĩgirĩrĩkĩirie. Mĩĩrĩ ya andũ acio rĩu ĩ mocarĩ ya Karatina. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mũthoni wa Mũkiri.